Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Mika 7, 14 nginya 15, 18 nginya 20. Riĩra andũ aku na rũthanju rwaku, nĩo rũũru rwa mbũri cia ũgai waku, tondũ rwĩrĩithagia rwĩ rwiki mũtitũ-inĩ wa Karimeli thĩinĩ. Nĩrũcoke kũrĩithio Bashani na Gileadi, o ta ũrĩa warĩithagio matukũ marĩa ma tene. O ta ũrĩa gwatariĩ matukũ marĩa woimagarire ũkiuma bũrũri wa Misiri, ũguo noguo ngaamuonia maũndũ ma kũgegania. Ndũrĩrĩ nĩikeyonera maũndũ macio, icoke gũconoka nĩ ũndũ wa ũrĩa hinya wacio wothe wĩ wa tũhũ, nacio ciĩhumbe kanua na moko, na ihingare matũ ciage kũigua. Igaturumithia kanua tĩri-inĩ ta nyamũ ya thĩ, na ciume kũndũ gwacio kwa hitho ikĩinainaga. Ikurumĩte ta nyamũ cia gũkũ thĩ, nacio ithiĩ ikinye he Mwathani Ngai witũ iguoyohete mũno, na ciĩtigĩre mũno nĩ ũndũ waku. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũtariĩ tawe, ũrĩa wohanagĩra ũũru, o na agakiranĩra ũũru wa kwagarara watho wa matigari ma andũ ake, o arĩa egwatĩire igai? Ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene, nĩ ũndũ ekenagĩra nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtugana. Nĩagatũgarũrũkĩra atũiguĩre tha, o na arangĩrĩrie ũũru witũ thĩ na makinya make, namo mehia mao mothe ũmaikie kũndũ kũrĩa kũriku mũno iria-inĩ. Jakubu ũkamwathĩrĩria maũndũ ma ũhoro wa ma, na ũtugage Iburahimu, nĩguo ũhingie maũndũ marĩa wehĩtire ũkiuga atĩ nĩũkahe maithe maitũ kuuma o matukũ ma tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Twĩtĩkĩrie tuone tha ciaku Mwathani. Twĩtĩkĩrie tuone tha ciaku Mwathani. Mwathani nĩwakeneire bũrũri waku, gũtahwo kwa Jakubu nĩwakũgarũrĩte. Kuohera nĩwoheire kĩrĩndĩ gĩaku waganu wakĩo, ũhĩtia wakĩo wothe ũgakĩũhumbĩra. Matũkũya maku nĩ gũthengia wamathengetie mothe, mwaki wa marakara maku ũgakĩũhutatĩra. Icokia, twĩtĩkĩrie tuone tha ciaku, Mwathani. Mwathani gĩtũcokererie we Ngai mwene ũhonokio witũ, na ũnine mathirĩka macio wĩ namo nĩ ũndũ witũ. Kaĩ ũgũtũũra ũtũrakarĩire o nginya tene? Nĩ gũtambia ũgũtambia marakara maku nginya njiarwa na njiarwa? Githĩ wee ndũngĩtĩkĩra gũcoka kũrurumũkia ngoro ciitũ, kĩrĩndĩ gĩaku gĩgũkenere? Tuonie ũtugi waku, Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Icokia, twĩtĩkĩrie tuone tha ciaku, Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Mũndũ akorwo nĩ anyenda, arĩmenyagĩrĩra uuge wakwa, nake Awa nĩarĩmwendaga, na nĩtũrĩũka kũrĩ we. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12, 46 nginya 50. O hĩndĩ ĩyo Yesu aaragĩria andũ, nyina na ariũ a nyina magĩũka magĩikara nja makĩenda kũmwarĩria. Nake mũndũ ũmwe warĩ ho akĩĩra Yesu atĩrĩ, Maitũguo na ariũ a maitũguo marũgamĩte nja na nĩ marenda gũkwarĩria. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Maitũ nũũ, na ariũ a maitũ nĩ a? Agĩcoka akĩorota arutwo ake akiuga atĩrĩ, Ta rorai, aya nĩo a maitũ na ariũ a maitũ. Amu mũndũ o wothe wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga, ũcio nĩwe maitũ, mwarĩ wa maitũ, na mũrũ wa maitũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ tũnyitanagĩra na tũgateithia arĩa tũciaranĩirwo na tũgakorwo tũnyitithanĩtio na wendo wa thakame, na nĩ wega na nĩguo kwagĩrĩire. No nĩ wega kũririkana atĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo mĩhaka yothe nĩ yamunyirwo na nyũmba ĩkĩararamio. He mwarimũ watũthomithagia na agatwĩra atĩ ona gũtuĩka thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ, ti nditũ gũkĩra maĩ ma ũbatitho. Ririkana Yesu Kristo ariũka na atanambata nĩatũmire arutwo ake mathiĩ ituri ciothe cia thĩ na mabatithanie na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ũbatitho ũgĩgĩtuĩka kĩonereria kĩa mbere atĩ mũndũ nĩatuĩka mũrũmĩrĩri wa Kristo. Na thĩinĩ wa Yesu Kristo andũ othe abatithie magatuĩka ciana cia Ngai. Maĩ ma ũbatitho makanyitithania andũ matoyaine, andũ mataciarĩtwo hamwe, andũ matarĩ a mbarĩ kana a rũrĩra rũmwe. Akristo othe magatuĩka ariũ na aarĩ a Ithe ũmwe, ciana cia Ngai thĩinĩ wa Yesu Kristo. Twĩ ciana cia Ngai na ũigĩrĩrĩki witũ ndũthiragĩra harĩ bamĩrĩ ya andũ arĩa tũciaranĩirwo nao kana nyũmba oiki tu. Twĩ ciana cia Ngai twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhĩmbĩria na kwenda andũ othe. Nĩ amu tũnyitithanĩtio nĩ Yesu Kristo tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe na tũgatuĩka agai a magai mothe marĩa marĩ ma Kristo. Rĩu tũrĩ ciana cia ũthamaki na Yesu aratũruta atĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũndũ wa bata mũno nĩ kũhingia wendi wa Ngai. We nĩwe kĩonereria kĩega gĩa gwathĩkĩra na kũhingia wendi wa Ngai Ithe. Nĩoigire atĩ ndoimire igũrũ oke ahingie kwenda gwake, no atĩ nĩguo eke kwenda kwa ũrĩa wamũtũmire. Mũndũ ũngĩ wahingirie wendi wa Ngai na kwĩrutĩra guothe nĩ Maria nyina wa Ngai. O rĩrĩa oigire atĩ niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani, kũrotuĩka kũrĩ niĩ o ũguo woiga. Na tũngĩthoma maandĩko matheru nĩ matarĩirie andũ angĩ aingĩ mahingirie wendi wa Ngai na Ngai akoragwo e hamwe nao. Na Yesu oiga atĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai ũcio nĩwe metanĩtio nake na njĩra ndikĩru mũno, njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩte gũciara kana gũciaranĩrwo. Koguo mũrata wakwa, hakĩrĩ bata kũmatha wendi wa Ngai nĩguo tũũmenye na tũũhingie. Nĩ amu mũrũmĩrĩri wa Kristo agĩrĩire gũkorwo ahanaine na Kristo we mwene. Na kwa ũguo arĩa othe twĩtĩkĩtie Kristo nĩ tũrĩheagwo hinya wa gwathĩkĩra Ngai o ta ũrĩa Yesu we mwene aathĩkire. Na tondũ nĩ twabatithirio-rĩ, nĩ tũkĩĩrutĩre kwĩrutĩra kũrĩa kwega gwa kũigua na kũhingia morutani ma Yesu Kristo, na kũrũmĩrĩra njĩra cia ũthingu na kũhingia wendi wa Ngai, tondũ maya nĩmo megũtũma tũtũgĩre na tũkararamio na ngwatanĩro itũ ĩkaneneha, tondũ tũkũnyitithanio na arĩa angĩ othe metĩkĩtie Kristo, arĩa othe marĩ a thiritũ ĩmwe na Kristo. Tũkaingĩra na tũgatuĩka nyũmba nene, ciana cia Ngai, arũmĩrĩri a Kristo. Maĩ ma ũbatitho magakĩritũha gũkĩra thakame. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ iria ũtũhete, ona nĩ ũndũ wa kanitha yaku, kĩrĩndĩ kĩrĩa wathurire gĩtuĩke gĩaku. Tũnyitithanie na wendo waku, na ũtũninĩre ũndũ kana kĩndũ o gĩothe kĩngĩrehe njatũkano. Tũrũgamĩrie mĩciĩ itũ na kanitha yaku ĩtuĩke kĩonereria kĩega kĩa ũthamaki waku. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio tarĩ ciĩko, Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Ũtuĩka mũtongoria, Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Ũmenyo tarĩ ciĩko, tũrĩ maũndũ ndakwĩra thiomo, ti na ciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio